Thutha wa munini wa President Kithure Kindiki guthurima waki wa tabarĩra ya Tumaini guthi gwa kahĩa nginya gwa Kĩongota mĩeri 3 mithiru, riu tabarĩra ĩyo nĩ yambĩte kũrũgama kwa ihinda kumana na kĩrĩa mwene kandarathi ũyũ augĩte nĩ mbura nene ĩrĩa ĩraura mwena ũcio na ĩkahotomia mũrutĩre wa wĩra. Bara ĩno thaa ici nĩ ĩrũgamĩte na tũgĩthikĩrĩria contractor akĩrĩmu nĩ mbura nene, of which tutirona mbura nene mũno ya kũgiria gwakwo, na uoya witũ nĩ rĩrĩ, hihi ekoya gũkĩrĩmu atĩ nĩ mbura nene, matinga maya marĩkia kuma haha tũgacoka tũmage tondũ nĩ tuonete ũguo gũgĩthiĩ ũguo kũndũ kũngĩ. Mũingĩ ugĩte barabara ĩyo nĩ ya bata mũno harĩo, kuona nĩ ĩhũthĩkaga kumĩria irio kuma mĩgũnda-inĩ nginya thoko-inĩ thĩinĩ na nja wa kaunti ya Nyandarua, na ũguo makenda mwene kandarathi ĩyo atigĩrĩre wĩra ũcio nĩ warĩka wona mbura ya cenia. Matarĩirie atĩ wona tabarĩra ĩyo yakinyanĩra nĩ ĩkũhingũra matũra matiganĩte na kũnyihia ngarama ya ũkui arĩyo ĩkoretwo ĩgĩtũma arĩmi aingĩ gũthiĩ hathara kĩmera thutha wa kĩngĩ. Tũrĩmaga mbembe, gũkũ nĩ tũrĩmaga mboga, tũrĩmaga waru, rĩu ihinda rĩa kinya rĩa waru andũ no maumĩrithie na matinga gũkũ tondũ barabara ĩno rĩu kũngiura thaa ici ndĩngĩhota kumĩrĩka na kĩrĩa na rori, no yumĩrithio na matinga. Mũingĩ wĩikĩtie mũgambo ũcio rĩrĩa atongoria matiganĩte kuma Nyandarua mathiĩte na mbere gũtetera tabarĩra citiganĩte cia thirikari mwena ũcio. Tũnyitane na wĩtĩkio, turauga rĩu Nyandarua nĩ ithuĩ tũgũtongoria thĩinĩ wa Mount Kenya na tũtikũrithia rĩngĩ. Sawa sawa, tũnyitanĩre thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩkamagwo ĩrĩa ĩtoku. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.